keno twĩ mweri wa Julai na mbura nĩ yorire tene na nĩkĩo ũkoraga mbura ĩyo rĩu nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera mbura ĩgoka nyingĩ ĩgoka ta mweri wa ĩtatũ kana mweri wa ĩna ĩkaura mweri ũmwe ĩgacoka ĩgathira ũguo rĩu ũrĩmi ũcio waku atĩ tũratera mbura ũgakorwo ndũrahota gũteithia arĩmi. Demu ĩno structure yayo ĩhana atĩa na yakĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Demu ĩno nĩ ya lita 500,000. Ũguo demu ĩno tũngĩtua kuga in terms of volume nĩ matangi 50 marĩa manene tuga ma 10,000 liters. Ũguo rĩu mũrĩmi ũyũ korwo augĩte maĩ maya mothe akũmagetha ekĩre matangi-inĩ angĩabocirwo agũre matangi 50. So demu ĩno nĩ hata gũteithia mũrĩmi tondũ maĩ maingĩ ma ũrĩmi ti maĩ ma matangi no abatara maĩ maingaingĩ. So demu ta ĩno ya lita 500,000 ithimi ciayo nĩ mita 18 na haha 18 na gũthiĩ ũguo thĩ nĩ mita 2 ũguo nĩ ndiku. Rĩu ĩyo nĩ ĩrahota kũhotithia mũrĩmi ekĩre maĩ haha na maĩ mamwe matikore na maragakũra tondũ nĩ tũrahũthĩra kĩratathi gĩkĩ kĩa buraki gĩtagwo dam liner tondũ maĩ maingĩ kwĩragwo about 80% ũngĩgetha maĩ ũmekĩre handũ demu-inĩ ĩtarĩ na kĩratathi ta gĩkĩ nĩ makũrĩra. Nĩ twake demu itũ haha Simon, ũtũtarĩrie twambagĩrĩria ha mũndũ akĩenda gwaka demu yake tũtwarithagia atĩa nginyagia tũkona twĩna demu ĩngĩhota kũgetha maĩ o ta ĩno na maĩ macio magateithĩrĩria harĩ ũrĩmi. Ithuĩ rĩu tũrutaga wĩra na arĩmi tũkamateithia. Rĩu mũrĩmi ta ũyũ at first akamba agoka agatũ approach agatwĩra ĩhĩ nĩ ndĩrenda demu, tũgoka tũkarora mũgũnda wake tũkauga ũrenda kũrĩma kiwango kĩigana atĩa kĩa mũgũnda tondũ demu no nginya tũmenye mũgũnda ũyũ tũngĩaka demu ya kiwango fulani nĩ kũrĩma ĩka cigana ona cia mboga kana cia matunda. So tuoka twaiguithania size kana demu ĩgũthimwo kiwango kĩigana atĩa rĩu tũgakĩmenya tũkwanjĩrĩria rĩ tũgoka na itinga tondũ nĩ nene ndĩngĩkĩenjwo na moko tũgoka na itinga rĩgoka tũgakĩenja wega tũga shape tũgacoka rĩu tũgoka tũgekĩra dam liner. Twekĩra dam liner rĩu ta mũrĩmi ũyũ ena option cia kũgetha maĩ na agethaga from the roof na nĩ harĩ rũĩ rwĩna haha seasonal rĩu maĩ mau okaga akamaitĩra haha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũingĩ wa maĩ akama preserve haha then from there rĩu agakĩrĩma. Sources cia maĩ kana ihumo cia maĩ rĩrĩa mũndũ arathondeka demu rĩ iria common mũno turutaga maĩ ko kaingĩ tũkĩmekĩra kana tũkĩmagethera demu-inĩ. Sources iria main mũno nĩ maĩ kũndũ kũrĩa twakaga kũingĩ nĩ maĩ marĩa metagwo runoff, surface runoff, maĩ mau ma maria. Kwaura mũno maĩ marĩa mahĩtũkagĩra barabara-inĩ kana mĩgũnda-inĩ ũkona marathi magĩthondekaga mĩtaro. Rĩu tuthiaga mũgũnda-inĩ tũgacaria kona ĩrĩa maĩ maroka maingĩ hau nĩho tũgekĩra demu. Ĩyo nĩyo source ĩmwe ya mbere maĩ marĩa tugaga ma maria. Source ĩrĩa ĩngĩ nĩ maĩ ma services iria tũkoragwo tũthondekete ta manyũmba na mostly ta nyũmba ta iria cigekĩrwo gutters maĩ mau makonerio demu kana itangi-inĩ. Ĩyo nĩ another source. Source ĩngĩ ya gatatũ tuga not water harvesting nĩ ũkorwo na handũ hahĩtũkaga karũĩ hĩndĩ ya mbura no karũĩ kau mbura yathiĩ kũnyiha rĩngĩ karũĩ kau gakaniara maĩ mau handũ ha wetere nginya rũĩ rũkaniara no moe ũmekĩre rĩu toguo marapampwo haha ũma preserve. Na source ĩrĩa ĩngĩ ngiuga ya kana rĩu nĩ ta mũndũ kũrĩ andũ ũkoraga kũndũ region ingĩ mena maĩ ma mĩberethi no rĩrĩa kũũma mũno rĩ ũkaigua nĩ kwanjia gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo rationing kana andũ mena mabombo rũĩ makerwo ĩhĩ rĩu mũtikanjie kũhũra maĩ tondũ andũ arĩa mena kũrĩa kĩanda mwahũra maĩ mũno nĩ makwaga maĩ. Demu ĩno ĩngĩikara ihinda rĩigana atĩa ũngĩmĩhũthagĩra harĩ mũgũnda ũrĩa ndĩ naguo? Tũtaraga tũkauga mũgũnda ĩka ĩmwe on average nĩ holdaga vegetables 10,000. Ũngĩcihanda na irrigation system kana mĩberethi ĩrĩa itagĩrĩria maĩ o mũmera-inĩ tugaga demu ta ĩno ya lita 500,000 nĩ batiĩ kũrĩma ĩka 4 season ĩmwe ya mboga ĩtakũniara na ĩtakuongerwo maĩ. Arĩmi mũno ta county iria ciaraga mũno ta Laikipia nĩ nyonete makĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo water pans. Ta tũtarĩria water pans mũno nĩkĩ na ũtiganu wa water pan na demu ta ĩno rĩ nĩ ũrĩkũ hihi? Water pan nĩ kũrĩ kũndũ irutaga wĩra wega kũringana na tĩri tondũ no ũkore kũndũ rĩu ta kũu gwa Laikipia gwĩ kũndũ kwĩna tĩri ũyũ wĩtagwo black cotton. Tĩri ũcio no ũhotaga kũnyita maĩ ona ũtakĩtwo kĩratathi ta gĩkĩ. No kũndũ kũingĩ Kenya tĩri mũingĩ ti ũcio.
tĩri mũingĩ nĩ ũrĩa ũnyuaga maĩ ta red soil. So water pan ingĩruta wĩra kũndũ kũnini mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ rĩtwa njigua rĩkĩhũthĩka mũno rĩtagwo siltation. Twĩciria nĩ tĩri gũkorwo kĩyũmba thĩinĩ wa ndemu o yothe. Tũtarĩrie tũngĩgirĩrĩria siltation atĩa na ũgwati ũrĩa ũkoragwo naguo mũno harĩ ũgethi wa maĩ. Nĩ kũrĩ tũnyamũ tũthondeka twĩtagwo siltation chambers. Maĩ magoka makamba makaingĩra tũnyamũ tũhana tarĩ tũ manhole, makasettle hau, magacoka makaflow, makaingĩra rĩu ndemu teno. So ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njega ya kũgirĩrĩria siltation. Na to ndemu iria ciĩna maratathi, ona ndemu ici nene nĩ tũgeria kũ advise andũ. Mũgĩaka ndemu teo kana mũreciria tugo mwenje, mwenje kademu kake kanini, maĩ magokaga silti kaingĩra kademu kau magacoka makaingĩra matarĩ na seal ndemu ĩyo ĩngĩ ya kerĩ. Mathogora ma ndemu mahana atĩa? Ndemu nini, ndemu ya wastani, ona ndemu nene makĩria. Ndemu iria tũthondeka karĩa kanini mũno nĩ kademu ka 100,000 liters. 100,000 liters nĩ matangi 10 marĩa manene. Ndemu ĩyo thogora wayo gũthondeka nginya ĩrĩke. Nginya gũthondeka icio twauga siltation chambers, kũrehe damu raina, kwenja na itinga nĩ 150,000. 150,000. Na thogora ũcio tũgĩcompare na kuga atĩ mũrĩmi ũcio arĩ agũre matangi 10 rĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo bei ya matangi merĩ nĩ arahota kũiga maĩ ma matangi 10. Kũringana na ũrĩa rĩera rĩragĩthiĩ rĩcenjetie ũrĩa tũkũgwetaga na ũrĩa ona mbura ĩrathiĩ ĩcenjetie murĩre, nĩ ũrona ta hihi ũgethi wa maĩ arĩguo kĩhonia kĩrĩa kĩnene mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya no ũraruta irio cia kũigana? Gũthondeka ndemu ta ici nĩ nyonete igi transform kana kũruta kũu gakora kũruta makueni, gakora mũrĩmi kũndũ kweragwo nĩ kũndũ kũmũ mũno, agathiĩ agathondeka ndemu, akahanda indo nginya iria ciiragwo cia kũragwo central, no kona nĩ njia kũgetha irio. Ũguo niĩ ngiuga ndemu ta ici gũtirĩ kũndũ itangĩakwo, tondũ gũtirĩ kũndũ gũtakoragwo mbura. Ona hĩndĩ ya kwĩragwo atĩ Mandera nĩ kwarĩte mũno, hĩndĩ ya mbura tuonaga maĩ magĩthera na kũu Mandera magĩkuaga nginya ngari. Ũguo kĩrĩa tũrabatara no hĩndĩ ĩrĩa kwaura maĩ mau handũ ha tũmarekerie mathiĩ Indian Ocean, tũmathondekere ndemu ta ici. Bũthi wa kaunti ĩno ũrarĩo Mũrang'a mwena wa rũgongo kũrĩa mbura ĩrakiuraga ũrĩa gũkĩagĩrĩire, kũringana nawe nĩ ũrona ta hihi ona Mũrang'a ĩno ya kĩanda ĩrĩa ĩronekaga ĩ nyũmũ tegũtuĩka kĩhonia kĩa irio cia kũigana andũ mangĩhĩmbĩria mũrĩmĩre ta ũyũ wa kũgetha maĩ? Rĩu ona nĩguo tũrona trend igĩthiĩ, ũrona nginya rũgongo tũmĩgũnda twambire tũkĩnyiha mũno, arabu rĩu mbura ĩno ĩgatuĩka ndĩrehokwo mũno. Na gũkũ Mũrang'a ĩno ya kĩanda gũthiĩ ũguo nginya ona kũu gwĩtagwo Ithanga, kũu nĩkuo mĩgũnda ĩrĩ. Ũguo ona Mũrang'a ĩno kũroneka rĩu production ĩrathiĩ ikũrũkĩte, na kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithia production ĩyo rĩ nĩ maĩ, tondũ kwĩna mĩgũnda, kwĩna space, kwĩna riũa, tondũ riũa nĩ rĩteithagia mũno ũhoro wa ũrĩmi. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩraga mũno Mũrang'a ĩno ya kĩanda no maĩ. Ndĩrona tũrigicĩirio nĩ rũgiri rwa nyeki haha, ndiĩ kana ĩrĩ na bata o wothe kana hihi ĩhandĩtwo mwena-inĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Ndemu ĩno tũrakomia actually nĩ ya special type of a grass, nĩ irio cia ng'ombe, na tũhandaga gũkũ thingo-inĩ cia ndemu mwena wa nanja nĩguo ihote gũteithĩrĩria rũthingo rũrĩa rwa ndemu rũtigakuo nĩ maĩ, na tondũ gaka environment nĩ kega nginya kena ũgunyu rĩ, rĩu naho hagakorwo nĩ nafasi njega ya kũhanda irio cia mbũri. Moguni mangĩ marĩa mangĩũka na gũthondeka ndemu teno o tiga kũgunĩka atĩ mũndũ nĩ arona maĩ maya akamatwara mĩmera-inĩ nĩ marĩkũ hihi? Ndemu nĩ twadvisaga arĩmi tũkamera ndemu onokorwo nĩ ũkũmĩhũthĩra na ũrĩmi rĩ, kũrĩ ona opportunities ingĩ ciũkaga na ndemu, tondũ handũ hothe hena maĩ heragwo hena life. So ndemu ĩno mũngĩhota kũrora wega ĩna thamaki, so mũrĩmi nĩ ekĩrire thamaki, ũguo other than gũitĩrĩria mũgũnda wake maĩ ena thamaki haha, ũguo after some time nĩ okaga na akagetha thamaki. Thengiũ mũno Simon nĩ gũtũthomithia na gũtũtonya o wega ciĩgiĩ ũgethi wa maĩ. Na mwĩrori wa Kameme TV tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi ũcio mũtaaramu wa ũthondeki wa ndemu. Nĩ tũgũcoka tabarĩra ĩno gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũcemanie na mũrĩmi ũrĩa ũthondekete ndemu ĩno na akagunĩka, tũmenye ararĩma kĩ na aragunĩka atĩa. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ĩno gĩcunjĩ gĩa kerĩ.
Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Murori wa Kameme TV, tafarira ya Kayuka Muremi nĩ twacokereria na ĩno nĩ tafarira ya Kayuka Muremi gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na ũmũthĩ tũrarongoreria ũgethi wa maĩ. Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ na gĩakwa kiuma atĩ no ndĩkuonania na mũrĩmi ũrĩa ũgethete maĩ na makamũguna. Wagũi nĩ tuoka Bwana Bataro. Nĩguo nĩ Karibu sana platform. Nĩguo. Ni karibu sana. Wagũi no nyende kũmenya wekorire gũkũ atĩa? Gũkũ riũa-inĩ rĩrĩ rĩrahiũha o biũ. Gũkũ tukuo njiarĩirwo. Gũkũ nĩ mũgũnda twagũrire 2003. No twagũra mũgũnda ũyũ rĩ warĩ open. Tũkĩamba tũkĩhanda mĩtĩ ya mĩbaũ. Tũkĩihũria gũkũ mĩtĩ ya mĩbaũ. Na gĩikara kahinda karaihu no ndekire wega. Na koguo harĩ mwaka wa 2022 nĩ tweciririe tũcenjie. No tũtiendaga gũcenjia twĩkire no twabatara o mĩtĩ twarora rĩera rĩa gũkũ rĩ nĩ tuonaga nĩ rĩera rĩrabatara mĩtĩ tondũ gũtiuraga mũno. Koguo tũgĩciria nĩ mũmera ũrĩkũ tũngĩkĩra ũngĩhota kũgucia mbura ta mũtĩ, na nĩyo twakorire tũgĩkora harĩ mũmera ũyũ wa apple. Na koguo mwaka wa 2022 nĩ twatinirie mĩtĩ ĩyo na tũkĩruta nginya tũkĩ-uproot all of them na tũkĩambĩrĩria kũrĩma. Ta tũcorere mbica ya kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana na bata wa gũkorwo atĩ mũndũ ena maĩ ona akĩrika ũrĩmi-inĩ o wothe. Twambĩrĩria kũrĩma rĩ twaruta mĩtĩ ĩyo rĩ tondũ ona mĩtĩ ndĩkaga wega mũno nĩ ũndũ wa riũa, na twaruta mĩtĩ tũtiarĩ na maĩ nĩ twambire tũgĩkĩra mĩmera ya mbere, tũgĩkĩra spinach na mboga, na nĩ twathĩnirio nĩ mĩmera ĩyo mũno nĩ ũndũ wa maĩ tondũ twahandĩte hĩndĩ ya mbura, no rĩrĩa mbura yakĩire nĩ tuonire mĩmera ĩyo nĩ yatũthĩnirie tũtiarĩ na maĩ. Na o hau niho rĩu ndambĩrĩirie kũrora ũrĩa tũngĩhota kuona njĩra ya gwĩkĩra maĩ nĩgetha tũhote kũrĩma. Na rĩu hau niho ndathire ngĩcemania na Mr. Washieni, ngĩmuona online na ngĩmwĩta agĩũka agĩconsult na agĩtwĩra no atwakĩre itangi rĩa maĩ rĩa kũreserve maĩ. Na gũkorwo ĩ haha nĩ kuga atĩ ndwaikirie moko. Hakinyire atĩa maĩ moka gũkĩgĩa na turnaround kana maũndũ makĩgarũrũka o rĩmwe? Gũkũ kwarĩ kũndũ very dry, ona kũndũ ona shade gũtiakoragwo, na rĩu rĩrĩa twakire tũgĩkĩrĩrwo maĩ macio nĩ twambĩrĩirie na kũrĩma mĩmera ĩno ya consistency, spinach, mboga, nyanya, mũira twĩharĩirie tondũ rĩu kũhanda nyamũ ta ici nĩ gũbatara kwĩharĩrĩria, na nĩ tũkoretwo tũthondekete mbeca hĩndĩ ĩyo twarĩmaga icio spinach tondũ twagĩcitwaraga thoko na tũgathondeka mbeca na nyanya. Thima harĩ niĩ ndiendaga kĩndũ kĩrahũthĩra ndawa tondũ ta rĩu indo ta nyanya ona ũngĩenda ndũngĩhota gũcirĩma organically, no nginya ũhũre ndawa. Na rĩu nĩkĩo gĩatũmire wone tũgĩũka mwena ũyũ wa matunda tondũ ta rĩu apple and especially ĩno ndĩrĩ kuma rĩrĩa twamĩhandire rĩu ĩna 1 year tũtitwahũra ona ndawa ona ĩrĩkũ kana gwĩkĩra fertilizer. Kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ gwĩkĩra manure. Sources ciaku cia maĩ ma ndemu ĩno nĩ irĩkũ? Maĩ ma ndemu ĩyo maumaga kĩanda wa mũgũnda ũyũ rĩ tũriganĩtie na rũĩ rwa Sagana Tana, na koguo nĩ twĩkĩrĩte pump kũrĩa kĩanda. Rĩu tũhũraga maĩ makaingĩra itangi-inĩ, rĩu macio nĩmo tũcokaga gũkorwo tũkĩhũthĩra. Also recently nĩtũrenjire ka well tondũ gũkũ water table ndĩrĩ kũraihu, nĩ tũrenjire a well ĩrĩa tũrahota kũruta maĩ tũgekĩra damu-inĩ.
na rĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũtirenda kũhũra direct atĩ turute well direct to the farm nĩ hau ndakwĩra ũhoro wa thamaki icio tũrenda mambe magerere ndemu-inĩ mathondekwo magĩũka mũmera-inĩ rĩ maroka marĩ na irio the nutrients that they are getting nĩ ũndũ wa fish gũkorwo ĩ kũrĩa rũĩ-inĩ. Wambui ndĩrenda ũtũcorere mbica ya mũgũnda ũyũ Fort Farm na nĩ mũgũnda ũigana atĩa na nĩ mĩmera ĩrĩkũ wĩkĩrĩire mũno gũkorwo ũkĩhanda gũkũ? Fort Farm ĩyothe nĩ 15 acres. Hakuhĩ na rũĩ nĩ tũrĩ na mũgũnda wa 4 acres ũcio twĩkĩrĩte marigũ na maembe. Koguo nĩ gwĩtĩka na gũkũ rũgongo nĩ 11 acres na rĩu ndĩũganĩtie atĩ kwĩna kũndũ kwa apples nĩ kũrĩ handũ ũngĩrora mwena ũrĩa kũrĩ handũ tũraharĩria tũhande dragon fruits na mwena ũyũ nĩ tũhandaga mbembe. Mbembe citũ mainly nĩ cia kũhũthĩra gũkũ tondũ igua twĩna nyamũ tarĩu okorwo nĩ mbũri ta icio nĩ tũcithĩagĩra gũkũ nĩ tũcithĩagĩra na irio citũ cia kũrĩa koguo mainly mbembe ti mũno cia kwendia nĩ cia kũhũthĩra gũkũ nĩ ũndũ wa ithuĩ na nyamũ iria tũigĩte. Koguo na tũrenda kwambĩrĩria kũhanda marigũ maya metagwo plantain. Itunda rĩrĩ rĩa apple njiguaga andũ makĩrĩ nania kabanga ũhwo. Nĩkĩ gĩatũmire wĩkĩre meciria maku mothe harĩ itunda rĩrĩ? Why apples is tondũ nĩ ngoretwo ngĩrora ngarora tarĩ apples andũ aingĩ Kenyans othe nĩ moĩ ũhoro wa apple no ti Kenyans othe mahotaga gũkorwo makĩrĩa apple na nĩ andũ aingĩ mendete apple. Gĩtũmi nĩ tondũ apple yo rĩngĩ nĩ ĩrakorwo ĩna goro tondũ apples iria nyingĩ ciendagio Kenya cikoragwo ciumĩte South Africa. Ndona Wambui ũratũtarĩria atĩ ũrahũthĩra ũrĩmi ũrĩa ũtahũthagĩra ndawa mũno kana chemicals mũno. Gĩtũmi gĩaku gũcagũra kũrĩma organically kana na njĩra ya kĩmerera nĩ kĩrĩkũ hihi? No njuge gũkũria indo organically rĩ and especially thikũ ici nĩ tuonete ũrĩa andũ mararwara na mĩrimũ ĩyo twatuĩria mũno rĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ gũkũ nĩ ĩratanga andũ aingĩ mũno rĩ mĩrimũ ĩyo mĩingĩ ĩrauma harĩ indo iria tũrarĩa na ti kuga atĩ nĩ ũndũ wa indo iria tũrarĩa tondũ no twakĩrĩaga ona mbere nĩ ũrĩa irakũrio cigakorwo nĩ ciĩkĩrĩtwo chemicals nyingĩ mũno na nĩkĩo kĩratũma nĩ andũ makĩrwara. Koguo harĩ nĩ kuona harĩ bata wa gũkorwo atĩ tũkĩgeria gũkũria indo citũ kĩrĩa gĩothe tũrakũria korwo no kũhoteke tũkũrie na njĩra ya kĩmerera nĩgetha tũgerie kũnyihia andũ arĩa mararwara nĩ mĩrimũ ĩyo. Tarĩu ona ũngĩrora twĩna nginya indo ta ũkĩ nuona icio noco nĩ indo organic na nĩ indo iracoka gũteithia mũndũ ũrĩa acihũthĩra. Koguo no gerie kũria andũ korwo no kũhoteke tũgerie gũkũria indo tũtarĩ na fertilizer. Na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũgũnda ũngĩhũthĩra fertilizer na chemicals ũthiaga ũgacenjia tĩri totally ũgakorwo tĩri ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩhota gũcoka gũkũria. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Mũrang'a ĩno ya kĩanda nĩ kĩũĩkaine mũno na riũa rĩrĩ tũrona rĩhiũhĩte kũhiũha. Ndiũĩ kana ũmũthĩ ũyũ no wĩrire gũkorwo gũkũ, no wĩrire gũkorwo atĩ ndwateire kĩoneki na atĩ nĩ wathire na mbere na ũrĩmi ona thengia wa rĩera rĩa gũkũ gũkorwo rĩrĩ rĩhiũ? Reke njuge ndingĩrira gũkorwo ndĩ gũkũ tondũ nĩ nyonete bata wa gũkorwo wĩna maĩ na gũkorwo rũtarĩ tunda ndamũteo. Tondũ ta rĩu kahinda kau ka mbere tũtanambĩrĩria kũrĩma rĩ nĩ twokaga gũkũ kũrora na nĩ twakinya handũ tukauga kũndũ kwĩna thĩna mũno tondũ wacũthĩrĩria rĩngĩ mbembe ũrathiĩ ũgakora mbembe kwara mbembe cihana kĩ cihana ciĩtagwo atĩa itũngũrũ nĩ ciumire. Na ta rĩu ũngĩrora korwo nĩ ũrorire mbembe ũkorire handũ tũhandĩte mbembe no ona mbembe icio irĩ ihana. Gĩtũmi nĩ atĩ ona rĩrĩa mbura yatinĩka ithuĩ nĩ tũhotaga gũtuĩka atĩa gũthiĩ na mbere na gũcitĩrĩria maĩ tũkĩrĩ na maĩ. Koguo niĩ ndingĩrira in fact korwo if anything no njugire no nyende kuongerera mũgũnda ũngĩ. Why here? Tondũ ũndũ ũmwe nĩ nyonete atĩrĩrĩ gũkũ irio nĩ ithiaga na ihenya mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩrora apples ici ũngĩrwo nĩ cia mwaka ũmwe rĩ mũndũ no agwĩtĩkia tondũ nĩ mũtĩ nĩ ũkũrire. Akorwo nĩ kĩndũ ta mbembe mĩeri 2 na nuthu ĩgĩthira nĩ kũgetha mũragetha. Koguo ndingĩrira gũkorwo gũkũ na no njũrie andũ aingĩ korwo no ma embrace ũhoro ũcio wa gũcaria ũrĩa mangĩona maĩ hakuhĩ na ũrĩmi wao rĩ meke ũguo tondũ gũkũ nĩ tũkũndũ tũngĩhota gũcoka kũnina thĩna thĩinĩ wa itũũra kaunti ĩno na hihi ona tũgerie nginya kũhe andũ akaunti icio ingĩ cia nja. Njiguaga gũkĩrwo atĩ ona mũkabi ndatũraga o harĩa aumĩrĩire nĩ akinyũkagia. Mĩaka ĩngĩ ĩgũka rĩ ũngĩenda gwĩkora ha
ũngĩenda Fort Farm ĩkorwo ha na ũrĩmi waku ũngĩenda ũkinyĩte ha? Kono ũhote gũthiĩ YouTube ũrore apples, bei cia apples ũrĩa cirĩ ona we nĩ njũĩ nĩ ũgũraga apple nĩ how much an apple cost, na ĩkorwo mũtĩ ta ũyũ nĩ ũgũkota gũkũhe ũmacuĩte ga in 2 years time nĩ ũrakũhe apple 200 na ũragetha maita matatũ rĩ, nona nĩ ũkuona mbeca. Koguo matanya makwa mũgũnda ũyũ nĩ gũkorwo wĩ an established farm ĩngĩkorwo atĩ ona nĩ ĩrahota kũhe andũ arĩmi arĩa angĩ magĩkorwo makĩrĩma apple, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno njiguaga makiuga kweri apple nĩ wekora Kenya, no nyende kinye handũ atĩ ona no njitage andũ gũkũ magoka gũthoma. Tũcorere mbica ya potential ĩrĩa ĩrĩ gũkũ kuonekaga ta kũrĩ kũmũ na ta kwĩna riũa rĩingĩ mũno, potential ĩrĩa ĩrĩ kuo ya gũkũria irio ona gũkorwo mũndũ akĩmatha mbeca. Ndarora kũndũ ta gũkũ nĩ tũkoragwo na almost 3 seasons. Tarĩu tũragethire rĩa mbere kũgetha, rĩu nĩ tũragetha ici tũragetha na tũkũgetha nĩ tũkũhanda ingĩ September tũgethe December. No icio nĩ season ithatũ. Harĩ section kũrĩa gũkoragwo kwĩ na heho mũno rĩ makoragwo na season ĩmwe. So you can imagine gũkũ tiga thĩna ũrĩa mũnene no maĩ rĩ, angĩkorwo nĩ mũkũhota kũgetha seasons ithatũ, mbembe ona mboco o kĩrĩa gĩothe ũkahanda rĩ, ndũkuona harĩ na potential nene mũno gũkũ. Itunda rĩrĩ rĩa apple itũmi ingĩ ciatũmire ũrĩrĩme nĩ ta irĩkũ hihi, na no rĩnyitithanio na mĩmera ĩngĩ rĩrĩa ũrarĩrĩma gũkũ? Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire decide Wambugu apple nĩ gũkorwo nĩ disease resistant. Tondũ harĩa ũiguire ngiuga nĩ ũhoro wa organic, I'm for it. Kuma rĩrĩa twahandire mũmera ũyũ tũtitwahũra ndawa ona ĩrĩkũ, na koguo nĩ mũmera ũhotaga gwĩtiria, gũtirĩ kĩndũ ũkĩũthĩnagia, na ona ũngĩtuĩka nĩ wathĩnio nĩ kĩndũ ũngĩona ta harĩ kaũndũ kangĩcenjia. No igua twĩna ndawa itũ organic, mathugumo ma mbũkũ, koguo no tũtukanagia 1 part of urine to 2 parts of water, kana mbombo ũgacihuhĩra, na hĩndĩ ĩyo ũgĩka ũguo rĩ no ũrawĩkĩra nutrients tũ mathugumo ma mbũkũ nĩ foria. Ti mĩmera yothe ĩngĩ-intercrop na Wambugu apples, tondũ nĩ ũkũbatara kũ-avoid mũmera ũngĩrehe indo ta aphids. Koguo ndũngĩkĩra thũkũma gũkũ indo icio, no kĩndũ gĩtagwo mboco it is recommended. Nĩ tũĩ drip nĩ ĩragwo nĩ ĩrĩ goro, no nĩkĩ gĩatũmire ũtue itua atĩ ũkũhũthĩra drip irrigation? Gũkũ nĩ tũrahũthĩra betũrũ kũhũra, na rĩu ũngĩhũthĩra farũ nĩ kuga nĩ kũhũthĩra maĩ maingĩ mũno, na maĩ macio ti targeted, gũtirĩ marathiĩ ũguo nĩgetha makinyĩre mũmera. No rĩu ũngĩrora drip it is targeted to the plant, ĩthiaga ĩgaita maĩ o harĩa mũmera ũrĩ. Koguo nĩkĩo tuonire ona kana tũhũthĩre mbeca icio for once, na tũkũhota tũkĩ preserve on kũhũthĩra betũrũ, tondũ nona icio nĩ indo cia every day, no nginya ũhũre maĩ. Koguo na nĩ tuonete actually drip, as you can see it has worked really well. Ũngĩra mũrĩmi atĩa mũndũ ũrenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ, makĩria mũndũ ũrenda kũrĩma kũndũ ta gũkũ? Mũrĩmi no ndĩmũrie eke research yake kwanja, amenye kũrĩa arathiĩ kũrĩma rĩ nĩ mũmera ũrĩkũ ũngĩ-do well, then eharĩrie na indo iria irabatarania, na ũngĩharĩria ũguo ũrĩmi nĩ ũndũ ũrĩ mbeca, wĩna mbeca andũ matige gwĩtĩkĩra ũrĩmi. Ũrĩmi ũkĩrĩte nginya sometimes kwandĩkwo wabici-inĩ na ũkĩrĩ na time freedom, nĩ ũra-enjoy indo iria ũrakũria. Ta rĩu njũkĩte gũkũ njokaga mũciĩ ndĩna indo, ngĩcoka Nairobi njokaga ona ngakuĩra nginya arata akwa na andũ aitũ. Koguo I really would encourage everyone, do your research and don't fear. Thengiũ mũno Wambui nĩ gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũgethi wa maĩ, na ũrĩa maĩ macio twagetha matigagĩrĩra nĩ twakũria indo o ta ici njega biũ na mũthia nĩ twathũkũma. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi, na no tuge nĩ tũthomete o kũigana maingĩ megiĩ kũgetha maĩ marĩ ma mbura, marĩ ma kuma njũĩ-inĩ, kana marĩ ma kuma marima-inĩ ma maĩ, na kwĩhoka nĩ woya karamu na wandĩka ũndũ ũmwe, maũndũ merĩ, maũndũ matatũ mangĩthiĩ na mbere na gũkũguna. Kinyagia kiumia kĩngĩ nĩ tũcemanie nĩgetha tũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi, na haha tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ni muramenyithio gikuo kia Archbishop Paul Wandeto Kimaru uria urari mutongoria munene wa makanitha ma Akurino Mount Kenya Region kiria kionekire gatatu tariki 10 mweri wa Septemba. Arari mwana wa atigaire Harun Kimaru na Esther Wangu Kimaru na ni muthuru wa Sarah Jerry Wandeto. Ni ithe wa Isaiah Mwangi, Mwedoneire Daniel Muthii, Susan Waruguru, Rachel Muthoni na mutigaire David Gisheru. Na mashiranirwo na Joseph Githeji, Johanna Bugi, mutigaire Margaret Wabui, Eliud Degwa na Rebecca Kamau kana Rebecca Wagikoba. Na arari guka wa ciana nyingi. Andũ a nyũmba na arata ni maracemania o muthenya gwake mucii Kafombo Village, Kiruguya, Kirinyaga County ni ũndũ wa mahoya na kuharĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Funeral Home muthenya wa gatano tariki 19 mweri wa Septemba thaa 3 cia rũcinĩ. Na thutha mahoya na mathiko makarumirira gwake mucii Kafombo, Kiruguya na ni kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Maandĩko marĩ Timotheo wa 2:4 nĩ ndũĩte mbarĩria njega na rĩhenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Archbishop Paul Wandeto Kimaru nĩ Ngai wa kwĩanĩre arakwĩra thiaga thayo. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for. This concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania